Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri uguthina mbere kwirorera Inoro TV. Tafarira Inoro rucini twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji na twarekereria na nie kuria Njoroge kiuria kiria arega gucokia. Ngeciria hinya gacokia kimia giki kingi na kiuria kiuma kiuthu muno mundu uraririkana kiuria kiu no aririkanie Njoroge oringi. Njitikiria ru twingire thiini wa thuguri na uyu ni memerekia murihere tukeri uhoro wa wigithia na thiini wa studio kama wa Kang'ethe na gikeno akiamukira atongoria kuma gwa kambuni ya wigithia ya wendi wa migunda etagwo Farmhold Ventures Limited. Dina Wanjiko wa Kariuki studio audo mwana Omijeri wa Kife akuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Aya ni aria mendagia migunda miega na mikinyaneru na kundu kwega. Na ungiona mwendia wa migunda gioka studio hindi ya mbura umenye indo ciake ikundu kwega. Naomi Njeri wa Kife mwega rucini. Ni kwega rucini Mr. Kamau. Tiga kahoma gatuikareire no turi thayo. Neguo. Naomi Njeri wa Kife ta we introduce kwe mwiroreri bitu. Mwiroreri bitu wa rucini omothe hamari twajitagwo Naomi Njeri wa Kife na muthenya ode mukenu muno ni undu ngina Inoro gutunyita ugeni rucini ro omothe na ngera mwiroreri aikare hau na ndagacenje mitambo nigetha akimenye nikire tumuharire muthenya omothe. Neguo. Tena maundu mega muno makumuteithia ni undu wa rucio rwake. Naomi Njeri wa Kife kwanyu niko wikaga atia undu ucio ukoretwo ukika hinda rigana atia urutaga wira ko? Ni nyumite kaunti ya Naikuru. Ngaciarirwo mwena wa Naivasha. Na ni ndia ciaria kome mitambo-ine makindorera koguo andu a Naivasha githike muno. Ruiro ndigiokite gwetha. Na ruiro ndugamirire mwena wa Ruiru branch ta manager. Neguo. Na tukago hire Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Ukoragwo manager thini wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Manager rutaga wira uriku? Ira manager ni uriku? Ndia ndatuika manager. Manager ni akoragwo agiteithiriria directors na akirora the other employees nigetha ku make sure maundu mothe ma kambuni me up to date. Thengi muno nitugoka hari maundu macio ma kambuni maria manager ikoragwo akirora. Wanjiko Kariuki mwega? Ndi mwega muno bwana Kamau. Gacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa omothe. Mbura ni yurite fiu andu makagia homa no riu twiragwo mbura yaura ri yukagega clear kila kitu. Poleni. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo haha muthenya wa omothe. Na bwana Kamau omothe ndi mukenu muno tondu kuma riria twambirie guka studio na ndina shosho witu aturaga njuragia uregaga kungeithia niki na wire bwana Kamau angeithie tunjigwe tondu aturaga ukagira tene gukwirorera for more years na ena miaka 92 etagwo Rahabu Njoki wa Njoroge wa Kinuthia na akoragwo haria Kimende. Shosho geithika muthenya uyu wa omothe na bwana Kamau ni ngumwira akugeithie. Neguo. Uigwe wi mukenu ugi celebrate miaka yaku 92. Yes. Geithika muno shosho itu na congratulations riu hari ni ne maito. Rahabu Njoki wa Njoroge wi itura ria Kimende kuria Kiambu. Shosho wi murathime na ni ukurathimo ona makiria. No tethi kumugeithia muthenya umwe? Ni tuguthi kumugeithia muthenya umwe. Tondu ti haraihu no ndagika 30 kuma guku Nairobi. Tukubucera muthenya. So endete ki? Endete mukimo na mucere wa Mwea. To mucere tugakua kilo 50. No mucere tugakua. Tugutwarira na Nigeria uthi mukenu na niganira. Asante, karibuni sana. Asante. Farmhold Ventures Limited mukoretwo maundu-ini maya ma migunda kwa ihinda rigana atia Wanjiko? Tukorwo tu directors ere nie na Martin na wabere njokerie Martin ngatho tondu ni athiete itura ria
UAE gutwara taito cia andu aria magurite kuu na tugakena muno ni undu wa andu a diaspora ni undu uria marenderia kuigithia na Farmhold Ventures Limited koguo umuthi ndari kuo kuu atwarite taito na kuruguria project jeru iria marendaga tukoretwo kwa ihinda ria miaka 7 riu we are celebrating 7 years in August na tugacokeria Ngai ngatho tondu nitwendetie broti nyingi andu makaigithia na ithwe na tukaheana taito na most of them ginya magaka na horo ucio niguo utuigite ho tugatwika ati twathie twarugeria mugunda andu magoka makagura na ningi tugacoka guku neguo ungietua kuga ni ta project cigana uguo mwikite na ikarikirira wega na aigithia magakena taru last year 2024 tondu ni twekire analysis ni twendetie projects 27 koguo ni kumanisha in every month ni turaruguria project igiri but there is a month oruguririe ithatu na tugacokeria Ngai ngatho tondu no hoti wanyu wa gukaha gutangathira mwiroreri agatwika wa kuiguithika na agoka akaigithia na ithui jetekeria wanji kwa Kariuki ngori atiriri thini wa project ici 27 icio ni cia 2024 koguo ni twendetie nyingi tondu twambiriirie 2018 ni undu uriku unique mwekaite kana mwekaga thini wa project cia nyumweta Farmhold Ventures Limited hihi wa mbere ithu project citu ona customer aitu moka mona ni hinya muno customer acoke ateigithitie niki wa mbere tukoragwo twethete mugunda wi handu ati ona thaici bwana kama ukuraura niturathie wega comfortably tutigukwira uka next week kwara asha uko muthi wa mbere ni fara turoraga fara handu accessible tukarora handu hena security jega handu wako muthi tiri mundu gukugia undu ungi turoraga at least handu hena social amenities ta thukuru kanitha police station maundu macio kundu kwina mai thitima ona riera riega good gioka kuriwe Naomi Njeri wa Kibe mundu afataraga maundu matatu na twathomire cukuru ni umoe ndi moe so they are very basic and that is food, clothing na shelter ni thero tukite hano ndo wa shelter no how shelter inire toho ukire maido ciaku ukioneirio neguo koguo inyue mweta Farmhold Ventures hari mafataro matatu ma mundu ni murahe mundu maere shelter ni uikaro food ni gia kuria indo cia kuriu tuguthieko nyabe nyogere kiria Madam Director auga ithe ta Farmhold Ventures Limited bado netukona kindu gitagwo CSR na CSR ni how we give back to the community ni tuhotete apart from customers ukoro ni mahotete kuyakira ni to settle ka ado the less fortunate that is tukaka nyumba na tukahe mundu uria turona ni afatie he nyumba twira kuheana mwena wa matu na family ni yake nire muno na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio umuthi ni turemurehire maundu mega Madam Director niwe akuhutiriria uhoro wa project yo jeru na twina project mwena wa mwirori mwena wa makutano ni mwena wa guthi Mwea kana guthie Embu wakinya makutano junction ukuingia na mwena wa kuwa right he farafara igutwara ngira town ya Mwea kana town ya Embu utanakinya kuure he town ukora itago PI wakinya PI center nikuo kuri mwirore liturona wingire na farafara ithite Karafa town ndogothie muno gothie around 900 meters he hado ukora kiria access wingire na farafara imwena waku wa left only 800 meters na kuu nikuo turendia mugunda wa 50 by 100 tukendia na thogora wa only 550,000 which is inclusive of title na mwirore ile kuu ni red soil na ugihura namba eno ya 0704000333 nikuo utakwelethero makiria utumiro video utumiro bisha na ugikionio uria mwena ucio kihwana guko kuna title deed kuna title deed na thogora ucio wa 550 ri wari hani inclusive of title kwa gutire kindu kingi ukuriha na bado no urihe ukahora mundu arenda kuriha kahora ni 590,000 na tukakuhe meri etandatu ukoro ukirikia kuriha neguo makutano sorry turirikaniete mugundo murawita Ushindi Gardens phase 6 nituko tukendia kuma phase 1 and successfully
turikitie na mwathani agatukinyithia ngina haha phase 6 na gutigaite cia nini na mugunda muirigire wega ni kundu kwina mai kundu kwina thitima no already neighbors mekuo na ni hakuhe na center etagwo Kiandegwa mundu angikorwo ni njiguite hau hetagwo Kiandegwa na bado hau Kiandegwa herami irathondekwo yumite Mutithi igaikuruka ngina center ina hau Kiandegwa koguo ni kundu kwina future. Yes, no ngithikire nyaga wigu handu hataretwo Kia kamenya kutikire nyaga nginya wikire nyaga wigu Kia no Kiandegwa Kia Moiro ni kundu mundu angithio no muthi na ake na nje guikara negwa good goda kuria tiriri ushindi ni kiugo gia Githweri kwihotanira uhotani ni koguo onayo mwiroreri thi umenye niki turaita makutano ushindi ukinateretie ushindi wangi na ushindi phase 6 ni kumanisha kundu kukwina riri ni kundu kwega tendo wani hakuhe na center shukuru na thibitari na kanitha cie hau koguo ni kumanisha ona ungikorwo ni urarima indo ciaku mugunda-ini ucio ri gutwara makutano na ni turakimenya kwina thoko nene ya kwendia indo cia kuria ni handu very fertile koguo ni kundu kwega koguo no nyende uhura thimu ya 0704 00033 ukimenya niki turagweta kwihotanira ushindi phase 6 gwera ma Jerry ndathi kwandika barikia kuga namba haya reke ndimutware kahora 0704 00033 na bado mwirore ino atuhure na thimu ya WhatsApp okoro diaspora na bado no atore dikere message oko ndangihota kuhura ona na boy no bado ona boy na beno ya thimu niguo thengio mioe mwiroreri umesave thimu ine yaku mete Farmhold Ventures ni 0704 00033 0704 00033 Madam Director wajikwa Kariuki ndirona ukihia kari ki urenda kuongerera na soso rahafu joki ne tukimugeithirie yageithekire na birthday umuthe bwana Kamau andu me narrative iragwo maguta migunda maguta umuthe twina project jeru andu ringi social media ni mandikaga ni marenda mugunda wi handu hena serene jega environment jega ati handu karuhuho wokira kiroko oguo urigwa karuhuho kega twina project jeru etahutitio ni mundu twoka kumiruguria umuthi mwenoria wa Kathiani Kangundo Road ino ni project thingi tihutia ni mundu na buroti ici tuhandite mboco na mbembe koguo uroka kugura buroti na ukagura mbembe na mboco no nduragura mbembe na mboco uragura mugunda uhanditwo it is a very good example ya gukuonia atiriri guku ni kundu kungikura indo ni kundu kwina nguku livestock agricultural whatever livestock na farming ciothe kuu ni iragwitikiria koguo twina project jeru kuria mwena wa Kangundo Road handu hetagwo Kathiani Kangundo Road mundu thiete na Kangundo Road tarwathie Machakos tume haha bypass ino ya guthie airport ugithi na airport uthiaga utiga ku branch ya Utawala uthie straight na Kangundo Road uhituke Rwai Kamulu wakinya town etagwo Komarok udivert torathi na njira ya Machakos wakinya haria junction ya guthie Machakos neno egecokete na Kangundo town ukuingira nayo cokete na Kangundo town just a kilometer from the tarmac hena ga town karetwo Keno riu hau Keno kuingira mugunda is just a kilometer just imagine a kilometer from the highway kuma town iyo shopping center iretwo Keno uraingira kilomita imwe farafara ndure wega na tari utha ici kurite ni turamwira ukai tha ici hura thimu yo 0704 00033 kwina andu magwetereire uhure thimu ubook site visit shitu ni o muthenya na tutirihagia haya turirikanie waturendia atia guko turendia broti icio na bei ya 450,000 na bei shitu shikoragwo shi all inclusive tutigugwetia mbeca cia stamp duty tutigugwetia mbeca cia transfer ni wari haicio
ni ukena na passport. It is all inclusive. Ngiri magana mana ma 50 kia ni size Ni 50 by 100. Jihoru. Jihoru. Na bebe na boso. Uragura ni ciothe. 450,000 na gutire broti buke koguo watumirwo mafu iyo kana uke o muthe kana rucio. Actually rucio niguo our mega site visit ya gugathie mugunda ucio. Koguo mwiroreri ndukage project ino njeru abia thaici so that itanya riria urekete mwaka uyu wa 2025 ugikinya 2025 December ugakorwo na title yaku ya Kuma Farm Whole Ventures Limited. Koguo hura thimu yo 0704 00033 nikuo goko mwiroreri urona nikuo riu mwiroreri kau nĩ gataũni harĩa tũraingĩrĩra nĩyo shopping center. Mugunda nĩguo ũcio. Mũcamba nĩ weyo. Ethimetwo wega nĩ mugunda mweru ũyũ. Wega 50 by harigirwo wega na beacon cigekirwo wega. Na kaigũkũ kwĩna andũ. Ũkũndũ ũngĩgwa nĩ kĩrĩa. Nĩcio mboco na mbembe mwĩroreri. Mugunda nĩguo ũcio tũrarugũria ũmũthĩ. Koguo mahure thimũ yo 0704 00033 no mũthĩ tũgũkorwo mwena wa Ruiru. Ũngĩenda gũtũcerera ofisi itũ ya Ruiru ĩharĩa Doctors Plaza opposite Fegia Cooperative. Twĩ second floor na harĩa Thika twĩ Maisha Heights ukĩingĩra na Thika Town building ya mwisho on the left twĩ hau third floor. Good. Rĩu wewe Wanjikũ nĩ ũtwaraga mũndũ mũgũnda? Ni ndwaraga andu mugunda ona ira ni ndiratwarite andu mugunda ona ndina mutumia uraumite Nyanduma andu anaguku Nyanduma Kagui na Githunguri na kuguo andu ni maraigithia muno mutumia ucio aranjirire arithagia ng'ombe na mbeca icio ararihire nacio mugunda ni cia iria kuguo tugakena muno tondu andu marauma icagi-ini magoka maka invest na taru ucio aranjirire agurira imwana ciake neguo agikorwo ekukama akendia karia nginya agakinya mbeca cia kugura broti ri we yandikite ri we wandikite uri kwa mushara mwega ri uretikira gutigwo na thutha niki na bwana kama unyongerere njuge ngiri magana maya ma 50 to muhaka ukorwo na ciothe acha ungikora deposit ya 200,000 hura othimu yo 0704 00033 uke ofisi wabe uthi wone mugunda walk obuke na girisho magana maku meri isho igeta menya tutigũkũtengeria kahora toikaine na flexible payments. Naomi Jerry ebroti ngebukwo ni andu eri kana atatu hangithiete gutingikorwo tondu ni tukona system iria ihotithagia nie ndi haha ta Jerry ni no hurirwo thimu ni customer ajere ndenda kia number 16 kwina mundu nge wabici ya Thika ni arenda okia kiu koguo tuyaga details ya customer akaheana marito make namba ya thimu na ID yake immediately wingiria system ini ndingihota kuoya mundu nge ni ukwa already this one is reserved kane bot neguo koguo system ya lokitaga mundu omwe na no wega nyongerere o mugundo-ini o ucio andu aingi moe Kangundo Road migunda ikoragwo black cotton no mugunda witu ni red soil na hau muoni mugunda witu video-ini directly opposite hena muthungu agurite hau na enda gwaka cukuru koguo mwiroreri woka rucio kana umuthi aria tugukorwo tugitwara mugunda ni tugukuonia maundu macio mothe tuga wakinya wakiaga mbembe twi haha tukwire mbembe tugire cieko niki ati hena muthungu urenda gwaka cukuru hau agurite na akairiga wega na thitima neguo kwi mai ku mai mekuo ona thitima cirio hau mugunda-ini koguo no ngenda gwaka even the materials they are readily available haya Wanjikũ turirikanie kia kigana atia mugunda wiku murendia atia hamwe na namba cia thimu migunda itu yothe turengaga size ya 50 by 100 by 100 it's an eighth of an acre na ni mugunda ungiaka uirigire wega ukorwo na handu ngirithia nguku ciaku ukorwo na handu ngirema kindu giaku kinini hau uguo kuguo ni mugunda wa kuiganira family yaku bei toiga ni 450,000 introductory price kwi andu aria mekuhura umuthi na thiku ici bwana kama winoro ni rirathime tondu wa riri hindi iyo inge twaruguria broti cia Katutu project ya Katutu
tuoka ona tugikinya ofisi wari muthiru ona riu ni taito turaruta koguo tugakena muno na nikio tugacoka guku na tugagucokerio nawe ngatho ni undu wa gutunyitirira koguo mwiroreri wendere kuhura thimu ya 0704 000 utuke wa kuigithia muthenya uyu wa muthi kambuni ino itagwo Forbes nirarekereirie the richest man and woman in 2025 the richest man in 2025 ni Aliko Dangote na ni wa Nigeria na the richest woman areto Folorunsho Alakija na umete bado Nigeria na ndirathomaga mohoro macio andu eri na ngona they have heavily invested in real estate koguo ni kuonania angikorwo andu ayo othe mara invest na real estate mwiroreri ndukage umuthi kwambiria thabari yaku ya uigithia niguo mugeko ndahitetie akiuga tiri ni utonga ona mugeko yo akirwari ona tukenye mutiakorire bara ari ithu aria twari bururi uyu ende ya emergency ni aria twari bururi uyu 1952 ri tukirwa twendaga wiathi wa ithaka na tiri koguo mwiko ni endete tiri na maugaga atiriri wanyita taito emwe ikuheaga mutisha kana urge ya kugia igi negi na gatiri ni kaga tondu na no tigire riri ciana no tigire andu aku na ati handu mangeingatwo ona bible ni yugite ugatigira generation yaku eginege kindu niguo ndukanagithie umatige o utige andu aku ithiri nginya ona marigagwo riu uyu nake ri kweria bypass kwa gicukitha ciothe ni ku aturaga na tigona kiona kanya na ngrimagana mana ma 50 ri mundu no ugiginyane na murangenia tondu to nginya njuka na ciothe to nginya uke na ciothe tari ona he mundu ukaga kwira ndina ngirigana rimwe wa njiko gwika atia ukamwa alokitera buroti icio ingi akari kahora and you know most of the time andu acio rege matari no hoti ucio tondu nginya twiragwo immediately wabia thabari you don't know kuria Ngai arutaga kiria miujiza icio ingi igoka tu cierehete kahora koguo kiria nyonaga kinene muno ni andu makoragwo na fear na ona muhunjia witu ni aratwirire juzi you choose faith over fear todo fear kiria ikaga igucokagia na thutha riria ari ange mareka atia marathi na mbere ikikini na miaka 5 kana miaka 10 ugakora we nyumba uria waturaga 2010 no yo iri no ugakora rata aku ni mathire ni maumagarire ni mokire make invest riu urathi kumucerera gwake agugakora ena tuguku twake ni arendia matumbi ni arendia mburi ni arendia nyanya na ki ela tomado areka no no wanjiko fear githeti guaya no urehagwo niki ni andu gwitigira gute kana korone thithino yao ta imagine tariu ri girimagana mana ni wira nguruta etiguo okikuringana na mushara wa mundu no gutie mundu ngithukuma girimagana mana ma 50 na tienge mangiciona na muthenya umwe so ni handu ukugiginyana kana woerwo ni sako joke ne mundu coke macieke ate kaguya kau inywe no mwihoko ithe ni twihoketwo tondu miaka eno mugwanja ni tukoretwo ho na tukoretwo tugiuka nginya guku kwa Inoro tugoka tukaruguria mugunda tukaheana title na tugacoka o ringi kwa miaka mugwanja kugo ndugakorwo na fear mwiroreri uko muthenya uyu wa muthi igithia na ithwe na ndugatwika wa kwirira thengio muno gikuyu no igire ati guoya munene uturagia ukia mucii gutura ningi na guoya na mathangania ningi ndugagikinyukia ikinya na andu no maraigithia o uria ona guoya koguo choose faith over fear hura thimu yo 0704 000 na uke muthenya uyu wa muthi wa bie thabari jeri ni uri wathie makutano ni ti makutano matu makutano ni thiete na matu ni thiete na ngaigithia actually ni broti yakwa kwanja kwigurira ndagurire matu na haria ndagurire ri at that time twendagie na ngirigana rimwe na hamwe na taito na ndagiginyanire ni 7 years ago
hekona girigana rimwe at thina koguo ni kuima kuingi ngona rata kona gathimu kega ngera we no ngakinya hau atiriri gakuo kega ngera atiriri reke save ici cia kuigire ici ithano isinya na nitukorwo directors ega aria mahotaga gutunyita guoko koguo ni mahiye time frame njega ya kuriha tondu makimenyaga ni makinye ndina kioneki na hau ndagurire girigana rimwe ri thaa ici ni girigana 400 na nikio turera mwirorio no muthi ungiaga ico 550 cia kugura makutano kana wage 450 cia kugura Kangundo Road twina mugunda mwena wa Matu na thaa ici turauhena na offer at only 250,000 hamwe na title na we Matu guthi mugunda mwena ucio wa Ikatini it's only 10 minutes drive na Matu nio nene niyo yakire nene kuma Machakos koguo ni kundu kurakura kundu kambuni nyingi ciendetie over 7 years over 10 years koguo ni kundu kwina expansion ni kundu kwina growth ni kundu tuonete buildings cigiakwo ni turi marigagwo guku ni kutura matwara tandu gutakiari na andu tandu akoraga mundu umwe ena eka 60 eka girigana rimwe koguo akanyumba gake gatagati-ini handu gukuo the nikire ni bushes no thaa ici investors ni mathiete kuo na ni ukuona he andu maraka gina flats tandu kwina wingi wa andu no tene gutiari koguo roreri ogia oko na 250,000 ndokeire ona icio no wone kia 50 by 100 title na tikora ihu kwadu macoketa kuate kodo ne kora ihu dakika 40 kuma thika dakika 40 ni sawa ningi ne kora ihu kirigithania naku ai kwadu maragura migunda nginya nja wa bururi o haha Matu haha dakika cigana nova dakika 40 kuma thika ne kodo kwega ni wa makia jeri yani mwana wa muiretu jetekeria gwete ogu mwana wa muiretu akagurira broti ni ndegurire kia kwanjia o twaja kambuni oguo ni ndameire kire muradi hari mukatinagia a certain percentage tutwarane na inyo o kahora andu weterere muthuri boyfriend asha dikwici nega gakona kindu giaku nigetha ona ukingira muciiri na ukakiheo gitio ni ndu wa gwiteithia title una title yaku iyo niyo yari yakwanja kogo ndina ciganona ndina ciganona na makutano ni njigithitie ngina Kangundo Road ogera atia mwana wa muiretu urakwirorera mwana wa muiretu nona hau ri kiu wina kio ndukeire na ndukauge ati urenda gweterera wahikio ri ati kira muthuri agoka nakio ni cianyu onawe korona giaku kiria onawe urerutira na thiono yaku ukegurira kindu giaku ni kiega ikite gia kuheo na mundu ni iguaga wega na mwathani akiuga ni akirathimaga thigino itu werutaniria koguo korona the motive na wajie the step na ukenda kugaidwo ri bado no uhure thimu ya 0704000333 utukore wafici na nitukwota ku advice makiria ni project yako ni tajeri de haha de na tito ciakwa ciganona ri mwathani ni ndeithitie ri nawe haya thank you muno Jerry ni watu hede tojaga cia Matu o ndumwe na kuria makutano reke tuke kuri we wanji kwa kiriki tukirikireria tucokerere uhoro wa project ino jeru muradi omweru Shabeno jeru mukaruguria rucio mwiroreri ni tuoka kuruguria mugunda ucio mweru wi mwena wa Kangundo Road ni twendetie phase 1 na phase 2 Kangundo Road na rĩu ĩno nĩ phase 3 bado na gũkũ nĩ kũndũ kwega otoguo waigua koguo ũngĩtũhũrĩra namba ĩyo 0704 00033 nĩ gũtuĩka wa gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana rũciũ tondũ nĩguo rũciũ twĩna mega site visit na site visit citũ tũtirĩhagia free of charge na free site visit citũ tũguaga nĩ free and innovative na tugakuruta tugakwira atiriri hambagiririo hagathio uguo kahora bona kama uni tukoraga nginya mundu ndari ona beacon ya mugunda ona size ya 50 by 100 do igana atia koguo oka utuike wa kulan muthenya uyu wa muthi no utuike wa kuigithia wambie kahora niguo gikinya hau mwisho ugakorwo na kindu giaku neguo thank you muno na ndeciria mwita Farm Ventures Limited ni muko murikanitie na
mwene mugunda haswa mucoka kutinangia tukoragwo turikanitie na mwene mugunda haswa tari wona mugunda ucio ndirakwira wa Katutu uria turaruguririe 2 weeks ago ni taito turaruta tondu most of them aria marokire maragura mararehaga cash koguo in 3 weeks or a month's time taito icio ni cigukorwo tukimanengera tumaneagira ofisi mundu okaga kwa ihinda riaku ukoya taito yaku tugakihora mbeca tugakenanira no kona mundu ni ambia thabari ingi tondu uguo twauga taito imwe mundu anyita agiaga na urge ya kugia ingi nenge. Asante reke njuke kuri we Njeri tukirekereria na he mundu mwega muno mwiroreri wandirikania Kamau Nairobi tene broti ciendagio ngiri magana umuthi ciendagio mamilioni ma mbeca na guka ndagurire hindi ria Ngara Parklands Westlands Kirereshua Karen kwendagio broti ngiri magana umuthi kwendagio milioni 20 na milioni magana na guka ndagurire ugo horo Njeri Mwana ndugagĩkorwo ũmwe wao ũrĩa ciana ciake cikamũragia atĩrĩrĩ atĩ matu he hĩndĩ kũu 250,000 hamwe na taito makutano nĩ kwendagio 550 tuwe kanya gaka tukorwo akwĩigithia because time ona nĩ determinaga future tondũ kia iki turakwenderia 550 makano wa Kangundo Road na tutiragutwara kundu ati gutare na andu ni kundu kwina potential ya growth nithu tukendia migunda tumikaga sure kira turakwenderia ri ona ithwe enye no to invest thank you koguo ndukahetũkwo na mahinda uhore thimu ya 0704000333 ukorwo wa kwigwatira na kindu kiria gikoo kiritu ri ni kiria gitari kiranjio koguo woe kanya umuthi no ukorwo wa gutwarana na ithwe na nitwe mwathani ni agukurathima. Asante thank you muno na Njeri wa Kibe uri kuigwa music ada ni kurikia turarikia Wanjiko wa Kariuki ugohoro ona kira kirangenia ni undu ohoro ucio waku ni riri hena muthuri ndiratwarite mugunda a retired teacher on Thursday o hau kiandegwa makutano ri anjirire anyuaga hau 1976 riu ri hindi yo akienderio mugunda ku endagirio ike emwe na 5,000 na ndagurire riu thaa ici aroka kugura kea na 550,000 ndaretekagia johinete ate andu aingi koguo thank you muno ni undu wa gutunyita ugeni guku kwa Inoro na nitucokagia ngatho twathie na tugoka ringi na mugatwamukira na tugakorwo a kuigithia na